Thoko ya Kawangware thogora ya indo no irathii na mbere, no wendia wa indo cia kuria niguo uratigia. Ti mananathi, igwa, cai, omena, maembe na waru, irio cia mithemba yothe. Jane Wanjiko ni umwe wa aria mendete mbembe cia mitungo ya kururio. Mwihoko wake ni ati uria urugite mitungo ni athingatite gikiro kia iguru kia utheru kiria kiagirire urugi-ini wa mitungo. Nyendete mutungo tondu njiguaga ni irio njega na ni nyona ni irio cia ugikuyu runga no ngikiwa njega. Mama cia kituka no nginya ndimugure tondu ndimwendete na ndi customer. O tiga mitungo, mwendia uyu wa mananathi augite ati we ni athingatite utheru uria wagiriire hindi ya kuwa mainafu. Lazima usafi onekane kwa sababu kwa hii kazi kama uwezi fanya usafi watu hawezi nunua. Na tondu ni itheru ri na ni ndiramuongezea biashara ri nigikeno giakwa he Ngai. Kuringana na madagitari na ataramu a utheru, giko gia thimu ya moko ni kingi muno ona gikaringithanio na giko gia kioro. Andu aingi moi thimu itikoragwo na giko. Ndi ndahura thimu yakwa tondu ndimenyaga ina giko. Koguo we no kuhuthira. Ni no kuhuthira. Ndi ndahura thimu muria ndamigurire tondu ndacirire ko ina giko. Ni nyonaga giko itheru. Tiga riu uguo kumirora haha iguru uguo ndiona ndagiko ina giko. Unyitete thimu ri nduona ina giko ona ndungiciria kuhura muthenya ona umwe kuma riria wagurire. Ndagitari Samuel Gathere augite thimu citu cia mihuko ikoragwo na giko kingi muno na